Mũingĩ ũrĩa ũriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare mwena wa Ambon Kieni kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũcakaĩte kuona mahiũ mao makoretwo makĩrĩo nĩ hiti kuma mũtitũ ũyũ, makiuga gũtiganĩrio kwa rũgiri rwa thitima rũrĩa rũgiragĩrĩria nyamũ ici nĩruo rũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Na kuma thitima ĩno ĩkĩrwo rĩ, nĩ ĩraikarĩte wega mĩaka ta 30 bangi, mĩaka 30 tũtagũthumbũrana na nyamũ cia gĩthaka. No rĩu kuma hau rĩu nĩ yokire ĩkĩrehwo rĩu ũndũ ũrĩa tũtamenyaga, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mandĩkĩtwo gũkũ rĩ, nĩ arĩa mekĩrire thitima ici, koguo nĩ gwatigagwo andũ a kũ maintain thitima ĩyo. No rĩu andũ acio mathira handũ, andũ acio rĩrĩa maritaire rĩ, gũkĩambĩrĩria kwandĩkwo andũ. Andũ acio mandĩkirwo rĩ, matikinyanagĩra na thitima ĩno, koguo ĩgĩtuĩka nĩ mũrigo harĩ ithuĩ, tondũ o harĩa nyamũ yoka yenja irima, yenja marima rĩ, marima macio matithingagwo. Aikari aya makiuga thĩna ũyũ ũtigĩte makĩria ma mĩciĩ 50 ĩgĩtara hathara ya mbũri kũrĩo nĩ hiti ici, ng'ombe cia iria makĩria ma 10 ikĩgurario gũkũ nacio ng'ũndũ ciao igĩtigwo itarĩ na magetha, kuona nĩ matharĩkĩirwo nĩ nũgũ na therũ, makenda thirikari kũmarĩha hathara. Haha niho bamĩrĩ yakwa ĩrategemea, haha niho niĩ ndĩrategemea maũndũ makwa mothe. Ng'ombe we ĩrarĩo. Ũngĩingĩra gũkũ gwa KWS, ũngĩingĩra gũkũ gwa KWS ũmũthĩ ũyũ ũyũ, ũingĩra gũkũ gwa KWS ũkũnyitwo ũkarĩhĩre kũingĩra kũu kana kũraga nyamũ kĩng'ong'o. Gacakoira twĩ nako, gang'aragu kaĩ twĩ nako ĩ, kaona tũtũraga tũboco tũrĩa tũtahĩaga ĩ. Rĩu ithuĩ tũtũraga na tũu twa kũheo na mara ta rĩu niĩ ngerwo ndĩna hinya atĩ nĩngũthiĩ gwetha, gwetha nakũ? Tũngĩhoya tu nyamũ ici tũrigĩrĩrio itige gũtũkora, tondũ ci kwao na ithuĩ twĩ gwitũ. Ithuĩ tũrekwo tũikare ũrĩa tũikaraga, nacio cikare ũrĩa cikaraga, tondũ ithuĩ tũngĩingĩra kũrĩa rĩ, gũkoragwo arĩ hatia. Nĩkĩ kĩratũma ciũke kũrĩa tũrĩ na itironwo ta irĩ ũndũ ireka? Nĩ ũndũ wa gũthaitĩra hathara ĩno, seneta wa Nyĩrĩ Injinia Wahoma wa Matinga augĩte nĩ makwaranĩria na ministry ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka nĩguo kuona thĩna ũyũ nĩ watuithanio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Na nĩ tũkuoya ikinya. Wa mbere nĩ kwamba kũrora andũ arĩa nyamũ ciao ciũragĩtwo maheo compensation. Mũtĩ wa kerĩ nĩ kũrora kana rũgiri rũu ũguo rũrerwo rũtirĩ na thitima rwĩ na thitima, nĩgetha korwo rũtirĩ na thitima tũthiĩ twarie na rũhonge rwa thitima rũ connect thitima. No mũno mũno makĩria nĩ kũthiĩ kwaria na wildlife nĩgetha mombĩrĩrie moke ma contain situation ĩyo ĩtana escalate, andũ matanambĩrĩria kuoya watho moko-inĩ mambĩrĩrie kũraga nyamũ icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ambon Kieni, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.